njira mugunda ti mugate na ukigura mugunda tiga kugura mugunda wina haraka. Andu acio marakuonia mugunda ni moke mambe makuonie mugunda haria uri, makuonie plot yaku yumite haria igakinya haha, na warikia gwika maundu macio mothe ukametia title deed ya mugunda ucio, ugathii gweka search. Ogo nita Machakos County tuthia gwika search tukuria Machakos, ogo nita Kiambu County tuthia gwika search tukuria Thika kwa migunda. Kuweka maundu macio mothe ri ugacoka ukamenya, ugacoka kuo ringi ukoririe cibu wa itura riu, ukoririe mugunda uyu initially wari wao, ugeka due diligence ya mugunda ucio niguo ugithi kuigithia, ukaigithia ukimenya ni atia uraigithia. Na procedure ya constitution ya thirikari ya Kenya ugaga wambe urihe 10% kana 50% ukirie balance na mieri 3. Koguo niguo menyete wagura ugoka iriga na gwa thahabu ni tukuhega wagura plot yaku ukagina wirige. To nginya ugure mugunda na wake, no ugure mugunda na urime. Na agribusiness thiku ici na mbeca nyingi muno, kana ugure no wige hau speculate after mwaka umwe kana miaka iri ukawendia. Thini ta guku matu no urime matunda ta mababai manduaga wega guku muno, macungwa na kindu kingi gitagwo melon cinduaga wega muno guku muno. Ona kungiharatia ona thirikari iria gutiri giaki andu no nginya marie. Koguo ri urimi niguo wina mbeca, no urimi niguo backbone ya bũrũri wa Kenya.